purici e te che raggio che vuoi tomo a tanni
Juga kwe nyimbo imwe tu ona tutea guthoma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ati twamenyerie kurora namba. Nwaruo na grace. Ngai hana ni ekwenda turathima. Tuine rwimbo rwithuothe twi hamwe tucoke tuhoe twambiririe service.
namba cigana hana 47 ona nä rwekärwo harä haya Ngai e haha na nä ekwenda gå tå rathima ithuothe andå aitå nä tå hoe tå heo roho wake tå rathime twakå hoya tå kĩrathimo Wathani tå gwete Otohe hinya mweru Ngai e haha hamwe na ithuĩ andũ haha theru andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Wathani tũgweterere Otohe hinya mweru Ngai e haha na nĩ ekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũre wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Wathani tũgweterere Otohe hinya mweru Wathani rĩu tũigue nĩtũnyihia harĩwe tũikũrũke irathimo tũiyũrĩre roho tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Wathani Rekei tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa ũikaranĩtie na ithuĩ kiumia kĩu kĩrathi gũthira ũgatũmenyerera na ũgatũgitĩra na hinya waku na Mwathani ũgatũhe mweke ũngĩ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani tuwe moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ ũtũgitĩre na hinya waku na ũtũrathime o mũndũ ithe witũ mabataro make marĩa okĩte namo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũcemania namo na kũmwĩka wega mũthamaki mwega ũtũmenyerere na hinya waku na ũtũrathime ithe witũ wa matu-inĩ twerekerie guoko-inĩ gwaku Mwathani to twahoya thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ warira mũtũinithie nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca tũcoke tũthiĩ na mbere na Onei wendo tari atia Ngai witũ atwendete naguo twatwĩkire ciana cia Ngai ĩni nĩ wa magegania Mwathani ĩni hũnjĩra kĩrĩ Ngai wakwa igekwo nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩnjũĩ agũranĩrio ũkahanana nake Jesũ ĩnihũnjĩra kĩrĩ Ngai wakwa igekuona maruturuto nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria araika makaramĩra-inĩ
Tũrahũthĩra ibuku rĩrĩa rĩa Thara rĩrĩa twakũrire narĩo na nĩ page namba 1. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Nĩ ngũkĩra kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa, nĩ njĩhĩtie igũrũ na kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Karatathi ga kerĩ, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri, ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ, ihoya rĩu rĩ hau mũhuro. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturwo ta mbũri ciũrĩte, nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguire tha ithuĩ nyama rĩaku, Ngai kĩrĩa arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokio kũrĩ we, o ta ũrĩa weririe andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ nĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Amen. Tuthiĩ karatathi namba 4 hau igũrũ, tũhoe na ihoya rĩa Mwathani
ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa itwĩgĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, na ũkũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũrairwo mũcitũ, na tũnua twitũ tũnene kũgocwo gwaku, Ngai hiwa gũtũhonokia, Mwathani o tũteithie. ithe witũ arogocwo, ona mũriũ, ona roho mũtheru, O ta ĩkĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa watuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. nĩ tũkũina jibra ĩtagwo nĩngũingĩra Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩrĩte na ũgooci, yugaga nĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩrĩte na ũgooci, yugaga mũthenya ũyũ ũrĩa nĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Kei tũikare thĩ nĩgetha tũthome ithomo. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tũgũthoma ithomo kuma ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 33, kamũhari ka 23 na ka 30. Tũcoke tũthiĩ mũrango wa 34 tũthome mũhari wa 10. Ezekiel 33 verse 23. Hau niho tũkwambia. Coke tũthiĩ verse 30, coke tũthiĩ mũrango ũcio ũngĩ wa 34 tũthome mũhari wa 10. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1004. Karatathi 1004. Akorwo nĩ muonete no tũthome. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra, ngĩrwo atĩrĩ, mũhari wa 30, naho ha ũhoro waku, we mũrũ wa mũndũ-rĩ, ciana cia andũ anyu ciaragia ũhoro waku irĩ thingo-inĩ na irĩ hingĩro-inĩ cia mĩromo ya nyũmba, igakĩaranĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona mũndũ na mũrũ wa ithe, ikoiga atĩrĩ, ndagũthaitha ta ũka ũigue ũrĩa ndũmĩrĩri ĩno yumĩte kwĩ Jehova ĩtariĩ. Mũrango wa 34 mũhari wa 10. Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio, na nĩo ngetia mbũri icio ciakwa, njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa, ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene onarĩ. Nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie, ndĩcirute kanua-inĩ kao, nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũtongoretio nĩ kwaya, nĩ tũkũina Jubilat Dio, na nĩ thaburi ya 100. Anĩrĩrai Jehova, inyuĩ mabũrũri mothe, tungatĩrai Jehova mũkenete, rũgamai. Anĩrĩrai Jehova. Kwaya aya, sorry. Page 9. Another hero. Anĩrĩrai Jehova, inyuĩ mabũrũri mothe, tungatĩrai Jehova mũkenete, mbere yake mũkĩinaga.
menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake, na tũrĩ mbũri cia rũũru rwake. Tonyerai hingo ciake mũkĩmũgathaga, mũtonyere o nyũmba ciake thĩinĩ, mũmũgathe na ningĩ mũkumie rĩĩtwa rĩake. Nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, na tha ciake nĩ cia tene na tene, na nĩ wa kwĩhokwo nĩ njiarwa ciothe. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gũtariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩ tũkumbũra twĩtĩkĩtie hau mũhuro karatathi namba 10. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rwaika irĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkũ acithĩra memuona arĩa makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiki, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Hau karatathi namba 11. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima andũ athani aitũ, tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. humbĩre na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Nĩ tũkũigua ihoya rĩa mũthenya kuma karatathi 480. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kiumia wa 16 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Karatathi 480. Rekei tũhoe. Ngai wa aciari aitũ a tene, Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu, mũrũguo Mwathani witũ nĩwe njĩra, ũhoro ũrĩa wa ma na nĩwe muoyo. Arogĩikarania na ithuĩ na atũhotithie kũgeraga njĩra yake, gũtũũrio nĩ ũhoro wake wa ma, gũtungata thĩinĩ wa hinya wake, na gũtũũraga thĩinĩ wake hingo ciothe, nĩ ũndũ wa wagĩrĩru na ũgoci wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mahoya harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, tonyere harĩwe, tonyere harĩwe, ũkanĩwetereire. Tũhoe Ngai atũhe thayũ wake, no tũhoe twĩ hamwe hau mũhuro. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya no gĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ũmwe ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua itũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe na ihoya rĩu rĩ hau mũhuro, tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe,
nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũũrĩte ũgatukinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ, kana tũkinye ũgwati ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũgũthiĩ na mbere tongorio nĩ Grace ahoere president na acoke ahoe ihoya rĩu rĩngĩ. Rekei tũhoere president na minister ake. Ngai wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ Mr. William Samoei Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua na minister ake othe, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Tũhoe nĩ tondũ wa kanitha ona maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra abishopu aitũ na andũ arĩa maroragwo maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Amen. Amen. Rĩu tũkwamba gũkinyia hau nĩ ngwĩta praise and worship moke matũinithie nyĩmbo cigana ũna cia kũgoca na ingĩrĩ cia mahoya, tũcoke twarĩkia ũguo nĩ ngũria Grace nĩ egũtũhoithia, nĩ egũconclude chapter ĩyo, ahoe mahoya macio mangĩ tũtanahoya. Nĩ njũĩ o mũndũ gũkũ ena mabataro make. Take time, tell God something, mwĩre o kaũndũ kanini, Grace acoke aconclude ũhoro ũcio. Kai tũkame kanitha tũgoce Mwathani tondũ nĩ atwĩkĩte wega, agatũrathima, agatũhe muoyo, agaturĩria mbura, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene na Ngai ũhingagia. Mwathani agocwo kanitha. Mothe mũkũinithio nĩ mũyuthi. Nĩtũhũre makobi. Hũra makobi. Anake morio nĩ mwenda Jesũ nao makiuga nĩtũmwende. Anake moririo anake moririo nĩ ebuzunguka ebuzunguka Asiari moririo Asiari moririo ebuzunguka chini kwa chini Asiari moririo Asiari moririo chini kwa chini
chini kwa chini, chini kwa chini. Nasia nasio lirio, mwenda Yesu na umakini. Nasia nasio lirio, mwenda Yesu na umakini. Chini kwa chini, anake mwehitheru Yari mwehitheru mikono juu kwa Yesu. Inyo mkagua kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Alafu mkagua Yesu asifiwe. Amen. Milele na milele. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Milele na milele. Amen. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Asifiwe. Amen. Milele na milele. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Milele na milele. Amen. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Yesu asifiwe. Amen. Milele na milele. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Milele na milele. Amen. Mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Yesu asifiwe. Amen. Na milele. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Milele na milele. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Milele na milele. Amen. Wapi shangwe na vigelegele? When
Bueno we wiki, bueno we wiki, bueno we wiki, orele maika, nada kukosa, wabire deno, naya shode, nada mairo. Uninyunyiziae maji wakati wa ukame, uwachi unyauke na kupenda, uninyunyiziae maji wakati wa ukame, uwachi unyauke na kupenda, nakupenda, nakupenda, kupenda, unyunyizi kupenda, nakupenda, kupenda, nakupenda, kupenda, unyunyizi wangu, kupenda, twakupenda, kupenda, twakupenda, kupenda, unyunyizi wetu, twakupenda kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, unyunyizi wangu, kupenda kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, unyunyizi wangu,
tunakupenda, kupenda mnyonyezi wangu, kupenda Baba, tunasema twakupenda, kupenda mnyonyezi wangu, kupenda twakupenda, tunakupenda kutoka kilindini cha moyo wetu, twakupenda mnyonyezi wangu, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala maisha yangu Baba, tawala maisha yangu, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala na nchi yetu Bwana, tawala na nchi yetu Bwana, tawala kanisa lako Bwana, tawala kanisa lako Bwana, watoto wetu Bwana, tawala watoto wachungaji Bwana, nikione twagotea rushini rwa muthenya wa umuthi. Ngai twagotea mwathani mwega, twigane wagirire Jehova. In Jesus' name, nikugana maweko maku, yanirire chuge ore mwega, utire gayo getawe, wakune o maketie, kage ya kora yakwa. Tiga tiga kugawe mwega, tiga tiga kugawe gai, mamude ochekia papa, kariga nemone. Tiga tiga kugawe mwega, tiga tiga kugawe gai, mamude ochekia papa,
kariganirwo Digatiga Kugare mwega Digatiga Kugare Namagai Nose Ujiki Papa Digatiga Mwega na muthingu ithe wa mwathani tu Jesu Kristo we gituro gitu kia hinya we oturaga tene na tene we wikarire gite giaku kia unene na kia uthingu Ngai we othamakaga Jehova Ngai we munene wa nene kigongona githeru kia matu-ini we niwe twatugeria rucini rwa umuthi we niwe twera gutire Ngai ungi uhana tawe we niwe twatea gukira maundu maria mangi mothe kigongona githeru kia matu-ini thengio ni tondu ni utwikite wega Jehova kiugo giaku Jehova Ngai thiini wa ibuku ria Jeremia kiratwira atiriri baba ati gukena ni mundu uria wigaga mwihoko wake hari Jehova noguo niguo twikite rucini rwa umuthi ugatwirira Jehova Ngai ati ahana muti uhanditwo rutari-ini rwa ruwi twahoyaga guciara maciaro Ngai wakwa kwina riũa kana gutari ni tondu ni tuthurite guka maguru-ini maku rucini rwa umuthi thengio Ngai ni tondu wa gutwika wega thengio ni tondu wa gututirira githithi giaku gia tha ni wega ni tondu wa gutuhe ũgima mwega wa mwiri ni wega ni tondu Jehova Ngai ni tui kuri andu marakomire hwaĩ na matinokira rucini ona ni kuri mokirire Ngai na maremwo ni guka nyumba-ini yaku Ngai no ithuĩ muthamaki mwega wega waku ni utukinyeire wega waku ni ukoretwo ri hamwe na ithuĩ ni utuhumbite riri waku Ngai na nikio tukite nyumba-ini ino yaku ya ihoero Ngai guthathaia ritwa riaku Ngai gukwira gutire Ngai ungi uhana tawe no toguo twaina muthamaki mwega tutigatiga gukwira ati uri mwega ni tondu ni ma ni uri mwega ni utwikite wega ni ututirire githithi giaku gia tha Ngai we don't take it for granted Jehovah Father that we are here this morning dear Lord thank you ni tondu wa kirathimo giaku Ngai ni twakunenehia na twagutea kigongona githeru kia matu-ini mwathi wakwa rora andu aku na ithitho ria tha rucini rwa umuthi o mundu ari na ihoya riria arehe thiini wa kanitha waku Ngai amwe ni turacokia ngatho ni tondu wa mawiko maku ma magegania Ngai amwe Jehova Ngai ni arwaru Jehova Ngai tondu ni moka nyumba-ini yaku Ngai gugucaria muthamaki na tondu etereire Jehova Ngai ati riria riothe turikumathaga riria riothe turikwitaga Ngai ni urituigua we gitini giaku kia unene rucini rwa umuthi ni twagwita Jehova ni tondu wa andu aria mangikorwo mari arwaru gatagati-ini gaitu Ngai twahoya Jehova Ngai umohorithie thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wega waku uromakinyira muthamaki thank you ni tondu uri mwihokeku Ngai turagucokeria ngatho ni tondu ni ucoketie mahoya mothe maria wahoya thiini wa gikaro giki Ngai Jehova Ngai we urathimanaga Jehova kuri muthenya twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati mundu wothe wahingura kanua gake oiga undu rucini rwa umuthi ati ni ukumuhingiria ni tondu ni utwendete Ngai yuke riu na nigetha utucerere baba ni twakena ni tondu we thiini wa gatagati gaitu Ngai twagatha ritwa riaku ni tondu uri mutugi witikire gutuohera mehia maitu maria Jehova Ngai matuohaga makagiria twionere uthaka waku Ngai makagiria twionere utugi waku muthamaki tuohere ni tondu uri muthingu Ngai thank you ni tondu wa githomo giki gia Gikuyu Ngai thank you ni tondu wa ithomo iria ingi ciothe ihetukite Ngai aciriki othe a kanitha uyu muthamaki mwega twaneana moko-ini maku ithuothe na nigetha utwike wega Jehova aria Jehova Ngai maretha mawira itikira kumahe ni tondu uri mwihokeku aria mari hatika-ini cia mithemba yothe Ngai aria mari njera muthamaki mwega mehitie kana matehitie Ngai wakwa twahoya maririkane rucini rwa umuthi mahumbe riri waku Ngai meruhirie kirigiriro Jehova Ngai ati ona umuthi gwatuka Ngai utheri ni uroka rucio thengio ni tondu uri mwihokeku gaturume ka uthingu turathime ithuothe ni twaguthaitha ona aria tumenyerete kunyitanira na matari guku muthenya wa umuthi ta mutungatiri witu na family yake ithuothe tweneana moko-ini maku ututongoria ni tondu wa hinya waku munene
no tweke wega nĩ tondũ ũrĩ mũthingu. Twetega moko-inĩ maku Ngai. We surrender ourselves in your hands, O God. Whatever we are going to do in your sanctuary this day, O God, may it bring you glory and honor. Na ithuĩ kĩrathimo gĩaku tũkĩgwatĩre nĩ tondũ nĩ tũkwendete na nĩ tũkwĩhokete. Gĩtũrathime no twĩke wega, wega-inĩ no tugini wa mũrũguo Jesu Kristo twahana twacokia ngatho. Amen. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa rĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, ti toho gũtũragia ndũngata na igũrũ, ti toho gũtũragia ndũngata ithaga. Ndakenirio nĩ mũthurio ũrĩa wakorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesiya. Ndanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, ti toho gũtũragia ndũngata na igũrũ, ti toho gũtũragia ndũngathaitha Ngai. Ihinda rĩrĩ toguo nĩ mwaheo bahasha, nĩ ihinda rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha nake Mwathani atũrathime. Tuine rwĩmbo 427. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani, naho ona hwaĩ-inĩ nakuo Jesu nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ, twarehe mata, twarehe mata, tũgakena mũno, twarehe mata, twarehe mata, tũgakena mũno, tũhande riũa-inĩ ona ceruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩheho, twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ, twarehe mata, twarehe mata, tũgakena mũno, tũmũrehere, twarehe mata, twarehe mata, tũgakena mũno, tũmũrehere, atĩrai Jesu na mũmũrere, ona mwona thĩna, twarĩkia kũgetha nĩatũiyũkia, tũkĩmũrehere magetha maitũ, twarehe mata, twarehe mata, tũgakena mũno, tũmũrehere, twarehe mata, twarehe mata, tũgakena mũno, twamũrehere. Rekei tũho nĩ tũgũkũgatha Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ we wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku, na ningĩ tũraga tene na tene. Nĩ tũgũkũgatha nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku iria Mwathani ciĩtĩkĩrĩte kwamũrania indo imwe ciao, makarehe imwe kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha itungate wĩra waku. Nĩ ndamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane maũndũ-inĩ mao mothe Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, na ta ũrĩa wĩranĩire thĩinĩ wa mbuku yaku theru atĩ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ tũkũgerie, nawe nĩ ũgatũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Hingũrĩra andũ aya ndirica cia igũrũ
marathime Mwathani thĩitũ wa matu-inĩ, mĩtũrĩre-inĩ yao, maũndũ-inĩ mao mothe Mwathani, magĩcaria indo cia gũkũ thĩ Mwathani ũmaririkane na ũmekage wega, ũmamenyagĩre na ũmagitagĩre Mwathani, mĩciĩ yao, bamĩrĩ ciao, andũ ao Mwathani wĩtĩkĩre kũmeka wega. Nacio indo ici twacineana guoko-inĩ gwaku, igĩthiĩ wĩra-inĩ waku wĩtĩkĩre gũcirathima, na nĩ tondũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Amen. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Ihinda rĩrĩ narĩo, angĩkorwo waciarirwo ihinda rĩrĩ, kana akorwo nĩguo wahikanirie, kana wĩna anniversary, nĩ mũndũ tũthiaga, nĩ ihinda rĩaku ũke rĩu nĩgetha tũhoe. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. Mwathani mwega na mũthingu nĩ tuoka rĩngĩ nyarĩ-inĩ ciaku gũcokeria ngatho hamwe na ndungata ciaku citurĩtie ndu altar-inĩ yaku Ngai, na nĩgetha igũcokerie ngatho nĩ tondũ wa arĩa mekĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Papa. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ mũthenya to wa ũmũthĩ, mahinda marĩa matũrĩte thĩ ĩno Ngai nĩ mokire gũkũ thĩ no kĩmarathima, magĩkũra, makĩnenehaga, ũkĩmendaga na makĩendagwo nĩ andũ Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twanyitanĩra hamwe nao Ngai gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Thank you nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mahĩtũkĩire ũkamakĩria. Thank you nĩ tondũ wa mbara ciothe ũmarũĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai. Twagatha rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ ona haha no gũthiĩ na mbere nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaneana mabataro mao mothe Ngai, ũmarathime na ũmeke wega. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa Jane, mũthamaki mwega, ũmũrũgamie wega thĩinĩ wa mũciĩ wake, wĩra-inĩ wake Ngai, no mũtheremie mũthamaki ta Jabezu. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwanake ũyũ Ngai, onake twamũneana moko-inĩ maku Ngai. Mĩciĩ-inĩ wao mũthamaki, reke atuĩke tawa, aragĩre bũrũri wothe Ngai, ona itũra rĩake Ngai. Thank you nĩ tondũ wa mathomo make Jehova Ngai, ũromũnyita na guoko gwaku kwa na kwa ũthingu. Tũromũgitĩrĩte nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, amũkĩra ngatho ici maruta nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya twacokia ngatho. Amen. Amen. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Christians. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Nĩ njũ mũthĩ ndĩramwĩra mũgeithie your neighbor. Na no ũkorwo mũikaranĩtie na mũgeni kahoro. Tũkĩmũgeithie. No mwĩre Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe. Ona gũkinyĩrio mũthenya wa ũmũthĩ to must. Sio lazima. Rĩu ona gũkinyĩrio wambũgua witũ. To mwaka no Ngai nĩ mwega agĩtũkinyĩria. Mũhonoku nĩ njetereire Jesũ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ arangenia, nĩ ahete kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na ngĩtagwo Kaigai. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũhe kwaya nĩgetha nao magĩtũinĩre. Amainĩre Mwathani, nĩ wega nĩ kũnũnga. Naona marĩkia, nĩ ndĩrona Jojo gũkũ. Athuri moke maine rwĩmbo rũmwe. Please.
Wega. Aya, patha athuri magiukaga tarehe mwana ucio roiga. He kana ndirerwo ko kiria. Oh, sawa. Gwĩragwo he kana kũrĩ thena gakĩona mwene. Haya, Maina. Athuri ũkĩra imũgwĩtwo nĩ Jesũ moe. 259.
ĩtĩkia Ngai ũtigane. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ngai Ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we ĩtĩkia Ngai ũkĩria andũ arĩa angĩ. othe matowe maigue mũgambo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani, moime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai na nĩũrĩmenyaga, wĩtĩkia Ngai nĩũkahonoka, othe makuĩte nĩmakariũka, na ũrĩa ũgwĩte nĩakarũgama. Ĩtĩkia Ngai, Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai nĩwe ũtheri waku, ũnyite njĩra ya gũthiĩ igũrũ, ũhotete maũndũ mothe mangĩ, ũkaurũke hamwe na Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Mũrĩega kanitha? Ndĩna announcement igĩrĩ, no nĩ cia athuri, no nĩ ngũkĩanĩrĩra onokorwo nĩ ngũciĩte Grace. Wa mbere, he athuri anini tũgathiĩ gũcera mũthenya wa Sunday, o ũrĩa Dina rĩokĩte gũtũcerera kanitha-inĩ witũ. Sunday naguo nĩ tũgathiĩ gũcera ACK Kĩahuria, na tũgĩathiĩ tũrĩ andũ kĩndũ ta 10. Toguo athuri tũtigio hanini nĩguo tũkĩmenya nĩa magathiĩ. Ũcio ũngĩ mweri 20 ordinary twĩna sports day ya athuri. Nĩ cigacindana ACK St John's, Emmanuel Church Gĩbĩcĩkũ na ACK Kĩahuria. Nĩ cigakorwo na competition kũrĩa Gĩbĩcĩkũ primary school kĩharo kĩao. Nĩ tũgathiĩ tũcindane kũu, no ti games nditũ tondũ nĩ athuri magagĩthaka. Ĩtiguo na mũkĩgĩe na kiumia kĩega. Bwana sifiwe. Nĩ mahinda mega tũigue announcements. Thank you. Nani ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha, twĩigue twĩ nyũmba-inĩ yawa tũgĩeterera kũrathimwo nĩwe, na nĩ njũĩ nĩ tũrathimĩtwo na rĩu. Makĩria nĩ ngũria okorwo twĩna mũgeni kana ndũmenyete gũthoma na ithuĩ, wĩtĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũkũnyitie ũgeni ũrĩa tũmenyerete. Ageni, thank you. Nĩ tũrĩ na ageni kwaya. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Mwĩigue mwĩkaribu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũmto, mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinye kwanyu mũciĩ. Nĩ twende
ageni tugenagira ageni aitu mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Thank you. Reke tuma appreciate kanitha. Nĩ twakena, nĩ twendete ageni na nĩ twamũtũma na ngeithi. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ: 1 hour with God igakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior Citizen magathoma mũthenya wa Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union tugathoma kwa Mũngai Tharĩki gũkũ Gathangari mũthenya wa Wednesday thaa 8. Na Chairlady nĩ aratũria tutithie hanini thutha wa service. Ciana nĩ turerwo nĩ mwarimũ Hana atĩ nĩ megũcoka ũmũthĩ kanitha-inĩ thaa 9 na Saturday no magoka thaa 9 nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria mũthenya wao. Mũthenya wa Sunday School kana Children's Department nĩ tũraririkanio na tũgeterwo Sunday Church Service mweri 15 wa 10 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ. Igongona rĩu nĩ matũrĩte tũkamanyitĩrĩra na indo cia mĩhuko itũ na nĩgetha mathiĩ na mbere na project ciao. Diocese ya Mount Kenya South, the Bishop na Retirement Committee nĩ twĩtĩire ithuothe St. John's Mwĩmuto service ya Thanksgiving na retirement ya Reverend Samuel Chege Kariuki ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 22 wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa ACK St. Joseph's Mitahato Parish kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. ACK kama Kabete Archdeaconry nĩ maratũmenyithia kũgimario gwa tũmwana kũrĩa gwakorwo kũrĩa Gacio Junior Academy mũthenya wa kũ-report kana wa gũthiĩ wakorwo wĩ Tuesday mweri 14 wa 11 thaa 7. Nayo graduation day ĩgakorwo ĩ Friday 24th November mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Marĩhi nĩ kũrĩ na registration fee ya 200 na charges cia maũndũ macio mothe marĩa magakorwo magĩka magakorwo me 9,000 na 500. Charges nĩ 9,500. Registration fee nĩ 200. Ũngĩenda kũmenya makĩria no wone Maina wa Jojo. Family ya the late Tharĩki John Tharĩki nĩ ratũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa mahoya na kũmanyitĩrĩra na mbeca rĩrĩa maratwĩtĩire igongona rĩu kwao Njatha-inĩ mũciĩ. Nĩ maratũria tũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra nĩ tondũ mena deficit kana nĩ matirĩhĩte bill ya milioni 1.1 million 1,100,000 nĩ tondũ wa mami wao Martha Wangui Tharĩki na Cyrus Mũngai Tharĩki arĩa marathiĩ na mbere kũrigitwo kũrĩa India. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Karanja Tharĩki na makoiga Ngai amũrathime. Tũrĩ na imenyithia ciikuo nĩ mũkũmenyamũkĩra ingĩthi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ithuĩ family ya mũtigaire Ernest Gĩcũng'wa nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Hana Mũgũre Gĩcũng'wa wa itũra rĩa Kĩbiko hakuhĩ na ACK Emmanuel Kĩbiko Church. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kũu kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Kĩbiko mweri 29 mweri wa 9. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ mweri 24 gwitũ mũciĩ hakuhĩ na William Gathũngũ School thaa 9. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ John Njoroge akoiga Ngai amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra nao. Amũkĩra ingĩthi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ithuĩ family ya James Njũgũna Ndũngi nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Hortensia Wambui Njũgũna kĩrĩa kĩronekire mweri 22 ũyũ wa 9 kwao nĩ Ithanga B hakuhĩ na Baseline Academy. Mahoya na kũharĩria mathiko marathiĩ na mbere gwitũ mũciĩ o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia kwao mũciĩ gwitũ mũciĩ kwambĩrĩria thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ aramithi mweri 28 kũu Ithanga B kwambĩrĩria thaa 5. Ngai witũ amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra na ithuĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Rosemary Ndũngi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Alice Nduta Kĩhara nĩ mũtumia wa Peter Kĩhara wa Werũ kana wa Ng'endo.
na nĩ mũthemba wa ũtheri wa Mwĩmuto namba 861. Andũ maracemania gwake mũciĩ Mwĩmuto hakuhĩ na Epic Apartment. Mathiko nĩ aramithi gwake mũciĩ Ndeia Kamangũ mweri 28 mweri wa kenda. Handũ-inĩ ha family nĩ David Waweru Kĩhara. Thank you. Mo nĩ maũndũ marĩa tuma namo. Kimenyithia gĩkũriganĩire. Thank you kwaya nĩ tondũ wa kũririkana. Nĩ ũmwe wanyu nĩkĩo mũtarariganĩrwo. Ngwĩciria ndatukania ndona ta ndagĩthoma. Mũndũ haha nĩ atukanagĩrwo mũno koguo mũkanjohagĩra. Family ya Wilson Kaigai nĩ ratũririkania. Wilson Kaigai ũrĩa ũkoragwo akĩtũhũrĩra piano thĩinĩ wa Gĩthweri na Kikuyu service wa gũkũ Mwĩmuto nĩ ena harambĩ ũmũthĩ kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 8. Angĩkorwo ndũngĩhota gũcoka wainũka nĩ maratũmenyithia he mũndũ gũkorwo harĩa gate-inĩ na ibuku na no mũnengere kĩheo gĩaku na no ũkũrathimwo. Tũririkane ithuothe kũnyitanĩra Kaigai na nĩ tũkũrathimwo. Thank you. Itho aiba MCA witũ taroka mawĩke andũ ũguo. No, nĩ ũkũheo andũ. Haya, sawa. Ikare thĩ. Mũrega Kristiano. Mũrega rĩngĩ. Nĩ wĩtĩkio wakwa nĩ mwakorwo na wiki njega ina kĩrathimo na umithio. Ndĩmũnyiti ũgeni o rĩngĩ ona korwo secretary nĩ eka ũguo. Thank you mũno. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na kaingĩ na kaingĩ nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa twĩ ngwatanĩro tondũ twĩragwo harĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte Ngai akoragwo ha. Koguo nĩkĩo wona rĩngĩ nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũkĩte kanitha ngwatanĩro ona korwo nĩ tũgĩkoragwo na on service line. Mũtungatĩri nĩ ekũnjũrĩtie tume nja torĩa mwekĩte Sunday nĩgetha twarie kana tũgĩe na mũbango wa harambĩ itũ ya November 12 na noguo tũgwĩka. No mbere ya gwĩka ũguo ngwendaga twĩke maũndũ matatũ kana ndĩmwĩre maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ nyuma na Njuko kidogo. Ithe Njuko ti hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩtwo ndũkae kuga. He mwanake wĩtagwo Wainaina na nĩwe watũinithia haha ndarĩ kũndũ arathiĩ. Ũcio egũkorwo hana Joshua. Ũcio ũngĩ atĩ hana Joshua egũkorwo egũkorwo agĩtũtungata gũkũ koguo nĩ tũkũinanga. Egũkorwo hana ta Joshua. Ngwendaga kũmũririkania ũhoro wa Joshua wa Wairimũ. Nĩ mwaririkana Joshua ũrĩa ũrathire Kabazi. Ũguo nĩguo Wainaina egũkorwo hana tondũ arathoma kũrĩa Kagira. Koguo nĩ ũmwe witũ ndarĩ kũndũ arathiĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ MCA witũ egũkũ nĩ tũkũmweka mweke atũgeithie na atwĩre kaũndũ kamwe twĩrĩ. Wa gatatũ nĩ atĩ kwĩna register cia matũra nĩ irokire na nĩ wega andũ maandĩke marĩtwa mao, professions na namba ciao cia thimũ. Tarĩu for example ũngĩrora na nĩ wega hũthĩre Maina wa Njonjo. Maina wa Njonjo ibuku rĩrĩ na column ta 5. Maina wa Njonjo etagwo James Maina Njonjo. Namba yake ya thimũ nĩ 0720764838. Ndiũĩ kana nĩ ndamenya. Ũgoka ũguo ũgakora column ĩroiga nĩ wa mĩaka kĩ? Nĩ wa mĩaka 40. Ũngĩnjũria niĩ no ngwĩre aciarirwo July 27. Koguo ibuku maũndũ mau nĩmo ũkwandĩka
nĩ tũkũmanengera atongoria itũra. Mũtungatĩri egũthiĩte kĩbĩcĩkũ, nĩ mũkũririkana area dean nĩ arahikire 2 weeks ago, na rĩu erũtha ndacokete. Kwoguo mũtungatĩri witũ nĩ na kũu arĩ, mũtigakĩrigwo kũhana atĩa. Ndiuma na maũndũ maingĩ, no mau no mbere ya tume nja ndagĩka ta 5 ũguo mũtongoria kana 10, reke tũhe MCA. Karibu. Thank you, Chair. Thank you, Church Warden. Leaders aitũ, athuri a kanitha, a Kristiano, my brothers and sisters, kuma gũkũ gwitũ mwĩ mũto mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndiuma na maũndũ maingĩ, no ta ũrĩa mũkĩũĩ, nĩ tondũ wa ageni, nĩ ndona ageni atatũ marũgama. Njĩtagwo Grace Wanjiru Wahinga, na nĩniĩ MCA wa Kabete Ward, by virtue of gũkorwo gũkũ, ndĩ mũcirika wa gũkũ, na ndĩ mwana wa gũciarwo wa mũciĩ ũyũ wa Mwĩmuto. Nĩ ndĩkĩigua ngenete ndamuona, ndamenya atĩ taitu ĩyo tingĩrĩ nayo tiga nĩ wendo wanyu. Ngaigua ngoro yakwa ĩkenete mũno, ndamuona ngoro yakwa nĩ ĩkenaga mũno. Nĩ tondũ ũguo nĩ ndĩramenya mathaa ti mega, nĩ ngwenda kũmenyithia maũndũ merĩ matatũ. Wa mbere nĩ njereirwo nĩ gwĩkĩra itangatho icio, na ndakĩigua kũringana na protocol ya kanitha witũ wa Anglican ndũngĩrehe gĩtangatho rĩrĩa vestry yumĩtwo. Koguo nĩkĩo ndakĩhoya mweke ũyũ ndĩkĩmũmenyithie merĩ matatũ. Wa mbere nĩ gũkenera Ngai nĩ tondũ wa mbura ĩyo ĩrathiĩ ĩkiuraga. Nĩ tuonete Ngai ũrĩa agũtuĩka wega. Ona mũtũrĩre wa thĩ igũrũ no tũrona Jehova Ngai agĩthiĩ agĩtũthamakagĩra. One, nĩ ngwenda kũrehe to your attention. Rĩrĩa twarũgamaga gũkũ rĩ, twamũheaga maũndũ maingĩ ma kũmũiguithia na kũmuonithia. Rĩu ti ihinda rĩu rĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Ithuĩ tiguo andũ aitũ. Nĩ ngwenda kũmũmenyithia atĩ itũra rĩrĩ nĩ ngwenda kana kamwe. Chair Lady wa Mothers Union, haha nĩ haku. Mũikare thĩ, twĩ hamwe. Muhe kana kamwe karĩa ngũtwara kwĩ governor witũ akaheo kĩndũ gĩtagwo Kiambu County Flyers. Hetwo twana tũtano, na koguo kana kamwe gagatega kuma itũra rĩakwa, kau kangĩ gagĩthiĩ kĩbĩcĩkũ, kau kangĩ gagĩthiĩ kũrĩa kũngĩ, twana tũtano nĩ tuohetwo. Koguo Chair Lady nĩ ngwenda tondũ we nĩwe maitũ witũ wa parish, mwena-inĩ wa kanitha, mũikare thĩ mũhe kana. Hĩndĩ ndĩrakũhe wĩra ũcio rĩ, nĩ ingĩamenya kana karĩa ingĩheana. No ndĩrenda nĩgetha tũkanyitanĩra na kanitha kũruta wĩra wa mũingĩ. Nĩgetha mũkamenyaga rĩrĩa tũraruta mawĩra, tondũ social media ndĩrĩ hĩndĩ ĩriuga mawĩra marĩa tũraruta wega. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũhoro wa appointments iria twĩrĩgĩte gwĩka mwena-inĩ wa climate change. Nĩ ngwenda kũmũmenyithia ta kanitha atĩ nĩ ndĩrapointire DK mwena wa climate change akĩrũgamĩrĩra itũra ritũ rĩa Mwĩmuto. Nĩkĩ gĩgũtũma njuke ũguo? Ndĩrekire ũguo tondũ nĩ ngũmenya DK ena ũmenyo mũingĩ mũno wa expertise ũhoro-inĩ wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie. Kũruta wĩra kwa Davis and Shatreef ihinda rĩrĩa ararutire, nĩ ndĩretĩkia appointment ĩyo ndĩgũkorwo ya kũũrĩra. Ĩyo nĩ gũtũrutĩra wĩra na nĩ kũrehe ũthii wa na mbere maũndũ-inĩ makoniĩ maĩ na maũndũ marĩa matũrigicĩirie gũkũ itũra ritũ rĩa Mwĩmuto. Nĩ ũhoro wa mandũ aitũ. Na githĩ to wega tũgathiaga tũkĩmwĩraga marĩa rĩu tũrathiĩ tũgĩkaga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene, nĩ tũrarĩ na ũhoro ũcio wa kũheo mĩeke ya anake arĩa tũkwendwo tũtware thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrutwo wĩra-inĩ ũyũ wa kũhĩtana na maũndũ maya ma El Nino. Na rĩrĩa ndĩrakĩheirwo mweke, ndĩraũheanire itũra rĩa Rũriĩ kwa mwanake ũretwo Njenga wa Ngorogothi. Andũ arĩa marĩ Rũriĩ nĩ mũĩ bamĩrĩ ĩyo, na nĩ ndĩretĩkia atĩ mwanake ũcio onake nĩ agũteithĩka rĩrĩa tũraruta wĩra ũcio. Na ngakiuga atĩrĩrĩ, ndikwenda kamwene
nyumba itu tari ya nyumba yake vugina garama nene na muno no kwa ihinda riri ekerimwo tukagicũthagĩrĩria ona nyumba ingĩ nigetha ithe tiguo andũ aitũ na nigetha ona ũtongoria wako gabirwo nĩ nginya nyumba ingĩ ithe tiguo andũ aitũ thengio mũno hau nĩ hega mwena-inĩ wa maũndũ macio make nĩ kwenda kũmũmenyithia atĩ nĩ tũrageire na kĩrathi nĩ tũraheirwo nĩ gavana witũ kĩrathi kĩa ECD na kĩrathi kĩu ndĩraigire ngemi ciumaga na mũciĩ tũraka Kĩbĩcĩkũ primary school nĩkĩ tondũ Kĩbĩcĩkũ primary school nĩ itũ niho twacenjanĩirie athuri aitũ a mababa maitũ makiuga Kĩbĩcĩkũ ĩtuĩke primary itũ nao shopping center makĩaga ithe tiguo athuri arĩa mwarĩ kuo ithe tiguo andũ aitũ rĩu koguo Kĩbĩcĩkũ primary school tũmĩoyaga tarĩ primary ya mwĩmuto koguo nĩkuo ndĩraheirwo kĩrathi na ira nĩkĩambĩtie wĩra na ira nĩkĩrakorogirwo na anake arĩa othe mararuta wĩra kũndũ kũu ndĩraigire maima itũra rĩa Kĩbĩcĩkũ kuma contractor ũraruta wĩra mũndũ ũrĩa wothe ũraruta wĩra kũndũ kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraimana na nja othe nĩ a Kĩbĩcĩkũ na nĩ wega tũrute wĩra mũkamenyaga mawĩndũ marĩa tũreka atĩa tũrathi tũgĩkaga kĩrathi kĩu kĩngĩ ndĩraheirwo kũndũ gwĩtagwo Ndongoro na kuo gũkwambĩrĩria next week na mũthenya wa Jumatano nigetha wĩra ũcio wambĩrĩrie na githĩ to wega mũgathiaga mũkĩmenya county government maũndũ marĩa tũreka ũndũ ũcio ũngĩ na gĩtĩo kĩnene nĩ ngwenda kũmũmenyithia nĩ tũcokeirie Ngai ngatho andũ a njatha-inĩ mwĩkuo kĩrĩro kĩanyu nĩ gĩkinyĩte mũthia gĩtũmi nĩ tondũ ona rĩrĩa mũrĩimĩrire kumĩra kwanyu na nokĩo tũtaririe no kũratũteithirie ithuĩ ta county government ya Kiambu gĩtũmi nĩ kĩ gĩtũmi nĩ tondũ ndĩraikaikaraga andũ arĩa marĩ amwe Muto People Forum ngona Mama Judy MCA ngona ũngĩ ona ni ngaigua ngĩthĩnĩka tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩruta wĩ performer na kwĩ maũndũ matarathi wega ndĩkĩmwĩre atĩrĩrĩ bara ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩratuĩkire ya tĩri ũromboka rĩ His Excellency the Governor nĩ mũĩ nĩ arokire ararehe kĩndũ gĩtagwo emergency ararehe mahiga na grade na compact na ũmũthĩ ũyũ thaa ici as we speak gũtirĩ ngari ĩngĩkwama nĩguo andũ aitũ na gũgathakara no rĩrĩ no mũracokire mũraigua tondũ nĩ hinya wa mũingĩ nĩguo mũingĩ na nĩguo hinya mwega na ithuĩ tũtinarakara kĩu nĩ kĩndũ kĩega mũno kĩratũmire His Excellency aiguo nĩ CS Kipchumba Coleman ũrĩa maratuire nake Senate na niĩ ngĩmuonia ũmũthĩ ũyũ messages iria mararagia nake nĩma ona governor witũ nĩ akoretwo na thĩna igũrũ rĩa bara ĩyo and I can tell you today atĩ wĩra ũcio mũrona rĩu wa arami rĩu araũtindĩka nginya rĩu wĩra ũcio nĩ wambĩtie na ndĩrenda kũmwĩra ũndũ ũmwe andũ aitũ mũratũthurire nĩgetha tũkamũheaga ũhoro wa ma na mũratũthura nĩgetha tũhotege kũmũrehera ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire no rĩrĩ mũtinatũthura nĩgetha tũhĩtahĩtane mũtinatũthura nĩgetha tũmenane na mũtinatũthura nĩgetha tũcambanie mũtinatũthura nĩgetha tũkarũe mũratũthurire tũrehe ũteithio tũrehe developments thĩinĩ wa matũra maitũ ngwenda kũmwĩra ũũ Kipchumba Coleman niwe CS wa Mavara aratuire senator na rĩu niwe waziri witũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri witũ na hĩndĩ ĩrĩa mũĩ governor witũ rĩrĩa atuĩkire nĩ decamp kuma Jubilee gũka gũkũ UDA wĩra ũcio kĩrũgama rĩu ũmũthĩ ũyũ twĩna kĩhoto gĩa gũkena na gũcangarara tondũ rĩu haha gũtirĩ gũcoka na thutha koguo andũ a njatha-inĩ mũkorwo mũĩ haha gũtirĩ gũcoka na thutha na bara rĩu nĩ rami ndĩraiguĩretwo nĩ mambo ni matatu nĩguo nyonaga bro na charo makĩandĩka mambo ni matatu it is rami ĩrĩa tiguo andũ aitũ na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka na ithuĩ tũtigũcoka na thutha na tũgakena mũno tondũ na inyuĩ no mũratũheire kapush it is rami ona ithuĩ noguo tũraiga ona ni nĩngũkena itũra rĩu rĩagĩa na rami tondũ nĩ tũkũmenya atĩ wĩra ũrĩa Kimani wa Matangi ambĩtie rĩrĩa arĩ chairman wa roads Senate na ndĩrona gĩconoko kĩũru
ta ati uguthiete na mbere chairman DK ukaheo kindu ni kanitha uyu no riria wathama wathie keineke kanitha uyu gagutunya kiguku hete undu ucio wari giconoko kinene muno kwi governor witu wa Matangi no ngiro ni kuri kindu kiramuturaga keinde mwire ni ruo rou rwa kuigwa ati ni ahetwo agacoka agatunywo andu aitu ndimwire o gutire kindu kiega ta gwitia na kiria wambitie umuthi undi Grace ni nditiaga muno na rami ino irokire guku no ndu wa wira uria ndirawutire na muthenya ungi ndironire Reverend Gashie the area dean haria ru ari muthenya ungi arokite guku o inyue ne mukwenda acoke guku hakuhe morogami oguo niki ni tondu wa Macedonia na Reverend Tino ona kerari na mawira make maria atigiri aruta ona ru Reverend Jane ri tha ici tutikiambitie kuona maendeleo kuria Church Hall na ithu tutionete uthu muthaka tukona ni mutumia wigete-ini riu ona governor witu noguo ona ake gukena wira uria ambiriirie ugituika wa guka kurikirira kiria turamuhoya ithuĩ ta county government of Kiambu we are really behind our people kuderiva na kuona maundu manyu ni marore kiria tugukimuhoya andu aitu mutigetikire gutwika inyue ni nyomo gutwika thibo cia kurwa mundu wothe okamwire sa eke turute wira what we want is delivery inyue tha ici gutire ithurano ciekuo kana ti andu aitu gutire ithurano ciekuo kiria twi nacio ni kudelivera inyue tumudelivere very soon ni guguka bebe nigetha ni muragethire icio ingi ni muragethire na kai gutikirura kihaire muheshimiwa ona kamukevei ona ithu no twekenda ukiria bebe ni tukumurehera na fertilizer icio ciguka cinyitanite na no tukumurehera kindu gitagwo basari mweri uyu wa September ngirikireria atumia othe andigwa thikiriria ihaha atumia othe andigwa mukuru na munyinyi tumucemanie thutha wa kanitha twarikia kanitha na inyue ndimwire maria tumuhaririirie ni tondu wa kumwiciria Ngai witu amwike wega na murathime. Thank you muno. Na sorry ni ndariganirwo athuri a kanitha riria murokite kuona governor witu ni akenete muno ndiari kuo no Reverend Mwakiri nake na aranjira chairman witu aranjira ihoya riu mwokite kuhoya maundu macio mothe ni akuhingia umwe wamo urari nyumba iria ciothe cigwakwo ni kanitha uyu approval ciriheanagwo rucini gugikia mutikana thinike na mutikanere raini tondu kanitha uyu ni arauthamini undu ucio ungi ndetio hau murendaga agakorwo guku na inyui Ngai akimwike wega. Netwake na MCA ore ni ngukihiuhite riu macio mothe ya ndigukimenyaga ni gukuona nguonia ndigukiendaga ukiume uguo bana mwathani agocwo mathaa ni marathie na maundu ma mothe ni maitu riu tukuma aya nguga tukuma njao ria tumaga riu andu mathi hari hao ni mwitangetiria twi nacio dakika 10 tucoke nigetha tuigue mahunjio tukiinuke tugakirute mawira macio mangi turathi me twakuhoya kirathi Thank you.
Ndĩretĩkia andũ othe nĩ macoka. Bwana asifiwe. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua ũrĩa Mwathani arenda tũigue. Angĩkorwo he ũndũ ũriganĩire nĩ ngũkĩrwo. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya. Tũrũgame nĩgetha tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie, twathiũrũrũkĩirio thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ-ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthukathuka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra mĩthitho ya Roho, kwĩ mũndũ ũngĩmĩ
Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa Jesũ Kristo mbere yaku mahinda-inĩ ma mĩaraho tũkĩenda gũcokeria ngatho na tũgĩkwambararia nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie thĩinĩ wa gĩthima gĩaku. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, nĩ tũkũinĩire maũira ma ngoro citũ, ona matangatho, ona maũndũ marĩa mothe nginya ithomo mothe mekĩtwo gĩikaro gĩkĩ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wamo, nĩ tondũ ti hinya witũ tiga nĩwe tũtingĩrĩ ho. Nĩkĩo nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo rĩrĩa tũkwenda kũneana ngoro citũ kũrĩ we Mwathani. Reke tũciũrie na igũrũ kũrĩ we na nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we. Ndahoya Mwathani ũtuĩke wa kũhũthĩra o ta ũrĩa we ũngĩenda, na Mwathani ndũmĩrĩri yaku yakinya o ta ũrĩa watũmire Ezekieli, nĩ ngũcokia ngatho na nĩ tũgũkwambararia. Nĩkĩo nĩ tweneana moko-inĩ maku rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ mahinda mega makinya ma kiugo. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ matiganĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no kiugo no kĩo twatigia kũrĩithio nakĩo nĩguo tũthi mĩhang'o-inĩ ĩyo ĩngĩ ya mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo marĩtwa makwa nĩ Kenneth Kamau wa Buthia, na nĩngenagĩra Kristo kũhonokia ona kũnjĩra muoyo ũcio wa tene na tene. Itekwenda gũitanga mahinda tondũ ndikwenda tũikare gũkũ. Nĩ tũthomeirwo ithomo. Nĩ tũthomeirwo ithomo rĩrĩa rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Rĩkuonaga nĩ complicated hanini ithomo rĩu thĩinĩ wa Ezekiel. Ezekieli 33 kamũhari ga 23 twacoka twarũga tuoka ka 30 twacoka kuma hau ningĩ twarũga tuoka ka 30 tuoka mũrango wa 34 hau kamũhari ga 10. Na nĩ tũthomeirwo wega mũno, nĩ wega mũno Soro tondũ nĩ watwĩkĩrĩra. Nĩ tũthomeirwo wega mũno nĩ Reader Grace, na twathomerwo ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yekĩrirwo kanua-inĩ ka Ezekieli nĩ Mwathani nĩgetha atuĩke a gũkinyĩria ciana icio cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũndũ marĩkia kũrutwo ithamĩrio-inĩ. He handũ makinyire Ezekieli akĩarĩrio nĩ Ngai, na ndũmĩrĩri icio nĩcio tũgũthomagĩrwo. Nĩ ngũcicokera tondũ ti nyingĩ tondũ nĩ tũriganĩirwo. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ hau 30, naho hau ũhoro waku we mũrũ wa mũndũ rĩ, ciana cia andũ anyu cirĩaragia ũhoro waku irĩ thingo-inĩ na irĩ hingĩro-inĩ cia mĩromo ya nyũmba, igakĩaranĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona mũndũ na mũrũ wa ithe, ikoiga atĩrĩ, ndagũthaitha toka ũigue ũrĩa ndũmĩrĩri ĩno yumĩte kwĩ Jehova ĩtariĩ. Twacoka twarũga 34 hau 10 twerwo atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio, na nĩongetia mbũri icio ciakwa, njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa, ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene ona rĩ. Nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie, ndĩcirute kanua-inĩ kao, nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩyo. Bwana asifiwe. Ithomo rĩrĩ rĩrĩa tũkũrĩigua tũrĩiguaga rĩkĩgera matũ-inĩ maitũ, kana maandĩko maya tũmaiguaga makĩgera matũ-inĩ maitũ, tũkanjia kũgĩa na mindset ĩho atĩ hĩ ithomo rĩrĩ nĩ rĩa tungatĩri, tondũ nĩo manengeretwo ng'ondu marĩithie, ithomo rĩrĩ nĩ rĩao na nĩ kũrio makorio mbũri icio. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda tũcenjie mentality ĩyo tũkoragwo nayo, kana ũrĩa twĩciragia nĩ ndĩrenda tũgarũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Twamba twerwo atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ĩkĩrirwo kanua-inĩ ka Ezekieli, na yarĩkia gwĩkĩrwo ĩgĩtũmĩrwo ciana cia Isiraeli kũgerera kanua-inĩ kau. Nĩ Mwathani warĩkia gũtũmana ũguo. Twacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ ciana cianyu atĩ nĩ irĩaragĩria hingĩro-inĩ cia mĩrango. Twathoma twerwo atĩrĩrĩ, cikauga atĩrĩrĩ, atĩ ndagũthaitha ũke ũigue ũrĩa ndũmĩrĩri ya Jehova yugĩte. Ĩyo nayo nĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ. Ndũmĩrĩri
ndũmĩrĩri ya kuga atĩrĩrĩ, he ciana cirĩaragĩria hingĩro-inĩ cia mĩrango yanyu ona cingĩrĩro-inĩ. Na ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, he maũndũ maigana ũna ndĩrenda twĩyũrie. Wa mbere, hĩndĩ ĩyo mararia makiuga atĩa? Mekwenda kwaria ũhoro ũcio makiuga atĩa? Nĩngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, andũ acio marerwo maragia-rĩ, maragia ũhoro, maragĩria thingo-inĩ cia nyũmba kana hingĩro-inĩ makiuga atĩa? Nĩngwenda nyambe ngwĩre atĩ thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ, o mũndũ akoretwo mũrĩithi. Njũria atĩa? Mũndũ akoretwo mũrĩithi. Nĩ ũhetwo, o mũndũ he position ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Yes, you are a shepherd in your own position. Tondũ nĩ ũhetwo kũrĩa ũrutaga wĩra. Rĩu Wakuru nĩ oka haha na atwĩra wega mũno, na atwĩra maũndũ marĩa mothe matũbangĩire. Wakuru nĩ ngwendaga kũmwĩra rũrũ nĩ rũru rũrĩa ehokeirwo nĩ Jehova, na rũru no akorio, na no ũrarũrĩithia. Ithuĩ twĩ ng'ondu ciake ndagĩka ĩno, na no akorio. Ndakũhe andũ acio-rĩ, wamatungatĩire atĩa? Nĩ ngwenda onawe wĩyũrie, thĩinĩ wa mũndũ wothe ũrutaga wĩra haha, thĩinĩ wa kũrĩa ũrutaga wĩra, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo, nĩ kũrĩ department. Waya gũkorwo ũnengeretwo department, we wĩ departmental head wa handũ fulani. Andũ acio ũmatwarithagia atĩa? Andũ acio maranagĩria nawe atĩa? Andũ acio he ũndũ hangĩũka makuoere mathĩgĩ? Andũ acio he ũndũ hangĩũka makore ũkĩhũrwo na mahiga? Handũ ha meherie mahiga marĩa ũrahũrwo namo moke mongerere stock ĩngĩ, ũhũrwo biũ. Nĩ ngwenda wĩyũrie kĩũria kĩu. Mangĩkorwo ũcurĩtio-rĩ, nĩ gũcurũria mangĩgũcurũria kana nĩ kũgucĩrĩria mangĩgucĩrĩria? Nĩ ndĩrenda wĩyũrie kĩũria kĩu. Koguo ithuothe hatirĩ mũndũ ũtanengeretwo rũru rwake rwa kũrĩithia. Kũrĩ angĩ tũhetwo mĩciĩ. Mĩciĩ. In your home. Home nĩ kũu wewe, kũu ũciarĩirwo na kũu mũrereirwo na kũu mũikaraga na andũ anyu. Andũ acio maragia atĩa, maugaga atĩa ũhoro waku? Andũ acio nĩ ingĩenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ acio mũtwarithanagia nao atĩa? Andũ acio hihi nĩ ũingĩraga magakiranĩra kana ũingĩraga makenderea kwaria ũrĩa mekwaragia? Nĩ ingĩenda wĩyũrie. Gũkũ tũrĩ ahe mĩciĩ nĩ Mwathani. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, nĩ tũhetwo community ĩrĩa tũikaranagia nayo. Ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa community-rĩ, rũru rũu tũhetwo nĩ Mwathani-rĩ, to thĩinĩ wa community, reke tũmĩ subdivide, twambe tũke gwĩ kanitha. Tũka gwĩ kanitha tũmĩ subdivide, kwĩna matha, kwĩna kwaya, nĩ kũrĩ mũnene wa kwaya. Ũtwarithanagia atĩa na ng'ondu icio Mwathani akũhete ũramate? We mũnene wao-rĩ, ũtwarithanagia nao atĩa? Mũnene wa matha, ũtwarithanagia nao atĩa? Ng'ondu icio nengetwo nĩ Mwathani, ũtuĩka gũciramata na gũcionia njĩra, ũtwaranaga nacio atĩa? Koguo tũnogaga tũkĩhũra arĩa matarĩ ona mahiga, tũkĩmenyaga atĩ ona ithuĩ twĩna departments tũhetwo. Kwĩna mathenya tũnengeretwo tũihũrie. Nĩ ingĩenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, tũrĩ o community-inĩ ĩyo-rĩ, hihi nĩ ũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ? Ingĩenda wĩyũrie kana nĩ ũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ. Gwĩ kũndũ rĩngĩ tũthiaga ũguo tũgekora, na ndikuga ũguo kũhanĩke ũguo thĩinĩ wa itũũra ritũ, rĩngĩ nĩ tũthiaga tũgekora rĩngĩ irima-inĩ tũkĩenja irima, rĩngĩ ta kaburi. No kona andũ nĩ maracũthanĩrĩria mũno, ng'ania ũmũthĩ ndarĩ gũkũ, kaĩ ng'anie kũ? Koguo rũru rũu-rĩ, nĩ rũratambũra, to rũru rũu naruo he mũnene ũrĩa rũnengeretwo. Tũtithiaga tũtarĩ na ciringi 50 cia irima, na kwĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na ibuku, koguo ũcio no ũrakontrol rũru rũu. Na andũ ta ithuĩ hihi twagĩkorwo twĩho-rĩ, tũgakĩhoithia ũhoro ũcio weka atĩa? Ũhoro ũcio wakĩambĩrĩria. Koguo nĩ ingĩenda wĩyũrie, thĩinĩ wa community-rĩ, maugaga atĩa ũhoro waku? Thĩinĩ wa community maragia atĩa? Makorwo magũkuĩte atĩa? Waya ũkorwo hihi no ũmetĩre kaũndũ gaku, mauge ũcio ndathiaga kũndũ? Maya gũkorwo hihi mahota kũigua gwaku nĩ kũhĩa kũrahĩa, marege gũka kũhoria? Nĩ ingĩenda wĩyũrie, mũtwaranaga atĩa nao? Ĩyo nĩ thĩinĩ wa community. Nĩ ũhetwo kĩndũ gĩtagwo family. Rĩu nĩ twehera rĩu kwĩ mũciĩ, rĩu we wĩ mũndũ mũhe gwaku.
Ningĩenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, kũguo kuohetwo rĩ, andũ acio twaranaga nao atĩa? Tondũ icio nĩ ng'ondu bado Mwathani akũnengerete ũramate. Ũngĩenderea na ithomo rĩrĩ atĩ rĩrĩa Mwathani arauga atĩ ũrĩa nĩekũhũra arĩithia, ũngĩenderea narĩo nĩ ũkoraga gwĩ kũndũ kũrerwo atĩ matiroraga iria nyunĩkangu, ona iria ndihangie, ona iria makie rĩ maticicokagia kiugũ. Ona handũ ha gũcicokia rĩ macithĩnjaga magekĩra nguo ya rũa rwacio. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũciĩ kũu gwaku rĩ, andũ aku twaranaga nao atĩa? Hei, ndetire kahũni gakwa mũthenya ũmwe ndĩ hau nja. He ũndũ mũthuri rĩngĩ wĩ kũu nja ũikaraga kĩũndũ kĩho ũtangĩenda kũingĩra nyũmba tondũ wenda gũtinda ũkĩruta iratũ. Na kĩhũni kĩu ngĩgĩta nĩ TV arerorera, no agĩũkĩre harĩa arĩ. Kũmwĩta thabarĩ igĩrĩ nĩ okĩrire na agĩũka na ngĩmũhũra slap. No nĩndacokire ngĩrira mũno ngĩũria nĩ atĩa ndeka. Tondũ ndamũragia atĩrĩrĩ, we hĩndĩ ũrenda kĩndũ kuma kũrĩ niĩ nĩngũgũragĩra. Mbona we niĩ hĩndĩ ndenda ũke ngũtũme ndũrenda kuma TV? Nĩndarũire no ngĩra Ngai atuĩke wakwa. Nĩnderirire mũno. Ndĩrenda tũrore rĩrĩ, ũhoro wa rũũru rũu ũhetwo rũu rwa bamĩrĩ ũikaranagia na ruo atĩa? Nĩ igana manengeretwo atumia makoraga? Nĩ igana mahetwo athuri makoraga? Nĩ igana mahetwo ciana magatuĩka a gũciũraga? Mysterious death. TV nĩ hĩndĩ ciothe tuona news. Andũ erĩ mararĩ ndũgũ, akorwo mwene aroragire ũrĩa ũngĩ. Tongi njũĩ handũ ũrathecire mũndũ kahiũ gaka, acoka arakagucia, karauma na mũmero. Mũhiki rũcio nĩ njũĩ thaa ici arang'ata akĩenda gũtuĩrwo atindĩkane na kĩoho. Nĩndĩramenya andũ aingĩ nĩ maramũmenya. Nĩ igana manengeretwo nyina makoraga magaita, mũthuri agaitwo nĩ ihĩĩ ciake makĩenda mũgũnda, na acoka kuga ng'ondu nĩ ũkorio. Mũciĩ ũcio nengeretwo, acio mekũu, icio nĩ ng'ondu nengeretwo nĩ Mwathani, na Mwathani nĩ agakũria. Hatirĩ hĩndĩ Mwathani atagakũria. Juzi hĩndĩ ya mũndũ etagwo Bob Corimo wĩhoragĩirwo haha, nĩ ndona ekũraga mũthũngũ ũcio nĩgetha arigie na kĩrĩa gĩothe enakĩo. Ĩyo ti ng'ondu athĩnja nĩgetha ehumberwe nguo ya rũa rwayo. Rĩu ngũhope nĩ tũgũcenjia mindset. Nĩndĩrona rĩu nĩtwanjia, o mũndũ nĩanjia kwĩkaba rĩu harĩa arĩ. Mathĩna marĩa ũkoragwo namo nĩndĩrona nĩwanjia kũmamenya. Nĩndĩrona nĩwanjia kũmenya ng'ondu iria ũhetwo. Nĩnjũĩ nĩwanjia kũmenya kana ng'ondu icio nĩ ũgũcimenyerera kana ndũgũcimenyerera. Family. Iyo nĩ family tũraria ũhoro wayo. Tugacoka tũgathiĩ tukauga atĩrĩrĩ, you are a shepherd to your own body. We nĩwe mũrĩithi wa mwĩrĩ waku. Sorota twĩkĩrĩre Thaburi 39. We nĩwe mũrĩithi wa mwĩrĩ waku. Ĩyo ng'ondu ũhetwo nĩ Mwathani rĩ, ĩyo nĩwe mũrĩithia wayo. Bwana asifiwe. Tũrĩ hamwe. Ningĩenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, ng'ondu ĩyo ĩhetwo nĩ Mwathani rĩ, ũtwaranaga nayo atĩa? Mũkinyanĩtie nayo ha? Hatirĩ angĩ tũrona nĩ marathiĩ ũguo makanoga, mũndũ ageciria. Ĩno thaburi nĩtũmĩthomaga mũno mathiko-inĩ. Nĩrauga atĩrĩrĩ, ona ndigũthoma yothe. Ndoigire atĩrĩ, nĩngwĩrĩithia mĩthia-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ. Nĩngwĩrĩithia. Kaĩ mwandĩki wa thaburi akiuga nĩ ekwĩrĩithia rĩ, ndamenyaga atambĩte kwĩrĩithia rĩ, yani atambĩte kũrĩithio rĩ, we ndamenyete no ahote kwamba kwĩrĩithia. Nĩkwenda twĩyũrie twĩrĩithĩtie atĩa? Twĩrĩithĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Ĩyo nĩ thaburi ĩroria ũguo ya 39. Atĩ ndaugire atĩrĩ, koguo ti kwĩrwo erirwo, nĩ kwĩra eĩrire. Ndoigire atĩrĩ, akĩĩra. Koguo we no wagĩrĩirwo nĩ gũtua nginya matua maku. Niĩ ndakwĩra mwĩrĩ ũcio ũhetwo nĩ Ngai, ĩyo nĩ ng'ondu ũnengeretwo nĩgetha ũtuĩke wa kũmĩramata. Twathoma twauga atĩ ũrĩa ti kwĩrwo erirwo,
no niwe mwenyewe waugire ndoigire atĩrĩ nĩ kwĩrĩithia nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa. We wĩrĩithagia atĩa? Mũndũ itekwenda kũgweta korwo nĩwe njiwĩstire ndingĩakuonie ngathĩti-inĩ ĩrĩa ndakuonie mwĩna alumni makĩrĩa mwĩna alumni Alliance Girls ikuga no okorwo nĩwe wĩstire ndingĩakuonire ngathĩti-inĩ ĩyo ũngĩathongete tene no tondũ nĩwahotire kũrĩithia nĩwahotire kwĩrĩithia we mwene rĩ nĩkĩo mahotire kuonana nao andũ marĩ na riri mũno ina thairwo njorota tu nĩguo yes korwo ndahotire kwĩrĩithia ndingĩamuonie na arĩa mathomaga nao arĩ ngathĩti-inĩ ya kĩndũ last week but one koguo rĩ we ugaga atĩa? Waugire atĩa we? Waugire nĩ ũkwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yaku kana waugire atĩa? Njoke njũrie he ũndũ ũngĩ tũroria. Are we dedicated to the shepherdhood that the Lord has given us? Ũrĩithia ũcio tũhetwo rĩ nĩ tũraũrũmĩrĩra or we are just passing time? Kahi no mahinda tũrahĩtũkia nĩ twĩ dedicated wĩra ũcio tũhetwo rĩ twĩ dedicated? Ingĩtua kũingĩra mwena-inĩ wa arimũ nĩ makoragwo mahetwo ciana nĩgetha matuĩke a gũthomithia. Nacio ciana icio rĩ ciakorwo ci rũru rwa arimũ acio. Gũkũ twana tu ona wĩkagũtha ũkamenya kana kau nĩko boss yaku na no kamwe ka rũru rwaku kana kau twanaga nako atĩa. Ona wĩkahe punishment ĩrĩa ĩheanagwo thikũ icio na ti ya gũtinda ũkĩhũra. Chukua kiti kuja ukae hapa mbere ya arĩa angĩ mwarimũ agĩthomithia. Gũtirĩ tocha njũru ta ĩyo. Koguo twana tũu ũnengeretwo nĩ Mwathani ũtuĩke wa gũtũramata. Na ng'ondu icio ona rĩrĩa mũcemanĩtie ũtarĩ wĩra nĩ ikuonaga ikora tondũ nĩ iramenya kĩrĩa kiumaga harĩ we. Koguo nĩ ingĩenda kwĩyũria thĩinĩ wa shepherdhood ĩyo Ngai atũhete rĩ tondũ ĩyo nĩ God given ũtwaranaga atĩa nayo? No tũrakĩũrania, are you dedicated to the work that God has given you? Wĩra ũrĩa Ngai akũhete rĩ ũtindĩkanaga naguo atĩa? Ũtwaranaga naguo atĩa? Mũkinyanĩtie hanake? Tũcoke tũranie atĩrĩrĩ nĩ ũkenagĩra ũguo wĩkaga? Tondũ ũguo wĩkaga we tauga wĩ mũrĩithi wa kũu ũrĩ kũrĩa ũrutaga wĩra kũrĩa ũceraga maũndũ-inĩ marĩa wĩkaga we mwenyewe nĩ ũkenagĩra ũndũ ũcio? Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ wĩra wa kũrĩithia kana ithuĩ tũhetwo wĩra wa kũrĩithia. We nĩ ndakwĩra opposition yaku ĩrĩ rĩ no wĩra wa kũrĩithia no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ wĩna discipline tondũ ningĩ discipline ĩngĩaga icio ng'ondu ndũngĩhotaga nacio. Twanona andũ aingĩ nginya Maathai marĩithagia na mĩrũri. Ũiguaga ciahuĩrwo mĩrũri ikamenywo irendwo icoke. Kũrĩ angĩ macirĩithagia na rũthanju. Icio itingĩigua itarĩ hũre. Kũrĩ ingĩ ciguaga na kwarĩrio. Koguo mũrĩithĩrie, mĩrĩithĩrie nĩ ĩkoragwo ĩtiganĩte. Mĩrĩithĩrie nĩ ĩtiganĩte. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ nĩ ũkenagĩra ũndũ ũcio ũtuĩkaga wa gwĩka. Kana wĩna discipline na ũndũ ũcio. Mwathani atũhete o mũndũ position yake. Ni mahinda marĩa ndarĩithagia ndĩ kĩhĩ gũkũ gwa Kĩng'ora. Mahinda-inĩ mau nĩ twakorwo na discipline ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno tondũ ũmenye wahĩtia ũcũnge ng'ombe ithi mũgũnda wene ikarĩ ĩyo nĩ haro. Ithako nĩ mũrĩithi mũguo mũthake ithako rĩkĩre ng'ombe imwe hithe cithi. Koguo mũrĩithi nĩ mũndũ ũkoragwo na wĩra mũritũ mũno. Na ithuothe twauga na twacira na twerana na twarĩkanĩra ithuothe o mũndũ he position ĩrĩa Ngai amũhete. Na ithuothe reke tũmenye position ĩyo Ngai atũhete na nĩgetha tũtuĩke a gũcenjia mindset citũ. Na ngĩrĩkia he handũ ndathire last year cia kwarĩ kĩndũ last year. He handũ ndathire na he gathomo ndendaga gũthoma. Na gathomo kau gatiakuaga mahinda maingĩ gakuaga mĩeri 3. Na ndathi tondũ nĩ haraihu nĩ na kũu mĩena ya Ngong'u.
nĩ ndathire na gũgĩtuĩka mũthenya twaripotire gwĩtuĩka tuonane thaa 8 tondũ nĩ kũrenda gũcagũrwo andũ aigana, andũ 3. Nĩ kũrenda gũcagũrwo mzee wa nyumba 10 thĩinĩ wa kĩrathi kĩu. Nĩ kĩrathi kĩna andũ 220 mzee wa nyumba 10 kũndũ kũu nĩ kũrendwo pastor na nĩ kũrendwo marĩ andũ 3 na president. Harendwo president, pastor na mzee wa nyumba 10. Nĩ twagĩthire tũgĩkĩrĩa ranji tũgĩcoka. Na twarĩkia gũcoka rĩ, nĩ gwatuĩkire mahinda nĩ makinya ma gũthurana. Nĩ gwagĩthuranirwo, mwanake ũmwe akiumĩra, niĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka president, agĩkĩrwo nĩguo gũkũ nĩ kura irauga. Akĩrwo ikare kando, akiumĩrio hau mbere. Aumĩrio hau mbere gwĩtuĩka ũcio rĩu nĩ president, we mwenyewe nĩ erutĩra nĩ egũtuĩka president. Niĩ nani rĩ, gwĩtuĩka ona ũyũ nĩ athi harĩa. Niĩ ngĩgĩthiĩ, henda gwaka andũ aigana ona. Ona mzee ona pastor rĩ no arendekana andũ othe rĩu tũmũthiĩ harĩa mũrĩ andũ 6 mũcagũrwo. Niĩ ngĩmenya githĩ ndirikĩrĩ mũthee, nyumba 10 niĩ ndingĩremwo nĩyo. Rĩu nĩ twakĩhorerire gũkĩamba gũgĩcagũrwo mzee wa nyumba 10 aremwo waria, agĩgĩcagũrwo gũgĩtuĩka rĩu ũcio nĩ ahĩtũka. Gũgĩcagũrwo president, no mzee wa pastor nake agĩcagũrwo gatagatĩ-inĩ ka andũ acio, nake akĩoneka. Ngĩmenya kwisha maneno. Rĩu harĩa nĩ ndeherera. Gũgĩtuĩka rĩu niĩ kura ciakwa ona itingĩtarĩka, rĩu niĩ nĩ president. Rĩu niĩ nĩ president na tini ndecagũra. Ngĩtuĩka president automatically, gũgĩtuĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Andũ othe marũgamĩte hau othe magĩikarithio thĩ, gũgĩtuĩka niĩ nĩ president. Gwatuĩka president niĩ ngĩgeria gwĩtetera ngĩmera niĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa nyumba 10. Makĩnjĩra aca. Ngĩmera niĩ ona kanitha-inĩ rĩ nĩ ndungataga ndĩkĩ? Nĩ ndungataga ndĩ leader. Ngĩmonia mbica yarĩ thimũ-inĩ. Gwĩtuĩka nĩ president na no pastor. Rĩu president na no pastor. Rĩu wĩrorere rĩu. Ndatuĩka president na ndatuĩka pastor. Rĩu thĩinĩ wa andũ 200 matwendi. O rũcinĩ no nginya tũngĩathire parade na ndĩmarĩrie. Nĩ ndamathomagĩra nginya kiugo na nginya ngamatara ona thaa icio ũmwe Canada. Ona rũcinĩ nĩguo tũkoragia nake anjĩra atĩ nĩ ahirwo nginya work permit. Na raini ĩyo no ndamũcoreire. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩhokerwo rũru wona tiwe ũkorwo wĩrutĩire. It is God given. Na nĩ tũuga ũguo. It is God given. It is God given. Niĩ ũndũ ũrĩa ngũgũtiga nĩguo nĩ gũkwĩra atĩ ũmenyerere position ĩyo rĩ. Ũmĩmenyerere mũno. Position ĩyo rĩ, ũmĩmenyerere. Ũtuĩke wa gũcungana nayo. Ũmenye kũrĩa mũgũtwarana na Mwathani na kũrĩa mũkumanĩrĩria. Tondũ rũru rũu nĩ wehokeire na ndithĩ twathomerwo wega biũ, we nĩ weakoria. Kana nĩ kwaya-inĩ, kana nĩ gwaku mũciĩ, kana nĩ wĩra-inĩ. Kũu guothe, harĩa hothe ũyũ ũtungataga andũ. Kana nĩ nduka wendagia, rũu ũmenye nĩ kũheo hetwo. Na rũu ũmenye ũngĩtwarana naruo ũru. Mwathani arauga nĩ ngũrũtunyũkithia magego-inĩ maku, rũtige gũtuĩka rwa kũrĩo, rũtige gũtuĩka nyama ciaku. Bwana asifiwe. Koguo rĩu nĩ ndamenya o mũndũ wothe nĩ ehe position. Mũndũ wothe aikare opposition ĩrĩa Ngai amũhete. Tũhoe. Na rĩu Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ ndũmĩrĩri ĩyo kwendete Mwathani ĩkinyĩre andũ aku nĩ arĩkia kũmakinyĩra. Ona kũrĩa kwenda gũtũgarũra Mwathani reke tũgarũre ndũmĩrĩri ĩyo. Reke Mwathani maũndũ marĩa tũgwĩka thutha ũyũ tũmeke tũkĩmenyaga atĩ ti itherũ we nĩ watũhete rũru rũu, ũtũhete ng'ondu cia kũrĩithia na ithuĩ tũrĩ arĩithi na nĩ ũgatũũria. Gĩtuĩke wa gũtũhe hakiri icio cia kũgĩa na ũmenyo na tũtuĩke a kũgarũrũkĩra na nĩgetha ng'ondu ciaku tũgĩcirĩithia tũgakorwo twĩ mbere-inĩ yaku. Twahoya ũguo thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen.
Tugetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Bwana asifiwe. Rĩu mũndũ githĩ ndakĩigua hake. Ni hau ũhoro ũcio no mũnene wene, kaũndũ kanene. Na ĩkorwo nĩ ngorio mũtumia wakwa, nawe ũrio mũthuri waku, kaũndũ kau no kega. Karanja, Razet, rehe nyamũ ĩrĩa haha, ũguo. Twarĩkanie tũhothage ũguo, tũkoima ũguo, tũkoima ũguo. Rwĩmbo rwitũ rũrĩa tũkũruta iheo citũ naruo nĩ rwĩmbo namba 35. Jesu we ũnyendete nĩ ngũrĩra harĩ we. Jesu we ũnyendete nĩ ngũrĩra harĩ we, rĩrĩa mbara nene nowe akũhonokia, hitha mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa, wĩhitho wakwa nowe, na muuro wakwa nowe, tikaingatwo harĩ we, njoya ũnjĩtĩkĩre, niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa, ũnjorerie thũ ciakwa, wega wothe nĩ waku, wohanĩrino waku, Mwathani ndanyihĩrwo, njiyũria wega waku, Jesu ndakwamũkĩra, wĩ gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene, maguta tawa-inĩ njakanage, maguta tawa-inĩ ndahoya, maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũkĩe. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, mũthamaki. Ndĩmũtharaba-inĩ ũhehenje, ndĩmũtharaba-inĩ ndahoya, ndĩmũtharaba-inĩ ũhehenje, hehenjaga nginya gũkĩe. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, ũhe thayũ ngoro-inĩ ndahoya, ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, Jesu agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Inai hosana.
inai hosana, hosana muthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki. Mwathani amukira indo ici heno nĩ ndungata ciaku ciumĩte ngoro-inĩ cia ũgĩtina. Nĩkĩo nĩ twacineana moko-inĩ maku, ũtuĩke wa kũririkana mũndũ wothe watambũrũkia guoko Mwathani, ũtuĩke wa kũmũrathima. Ũrĩa nake waremwo nĩ gũtambũrũkia nĩ ũndũ wa wagi, twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmũcerera na njĩra ya mwanya, na ti-itherũ augage nĩ akuonete na nĩ ũmũringĩire kĩama. Agĩũka nyũmba yaku Mwathani, augage ti-itherũ nĩ akuonete. Nĩkĩo nĩ twacineana moko-inĩ maku, twahoya ũtuĩke wa gũcirathima. Ririkana Mwathani mawĩra marĩa mothe marutĩtwo nĩ ndungata ciaku, kũrĩa guothe meyonagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, kũu Mwathani mekaga maũndũ nĩgetha mone kĩndũ gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku. Twaneana mawĩra mau mothe moko-inĩ maku, ma biacara, me ma kũrĩma, ona me ma kwandĩkwo, mothe twamaneana harĩ we. Twahoya ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmahe wega waku na thayũ, na ũtuĩke wa kũmatungata. Nĩkĩo nĩ wega ona arĩa maheana kũgerera paybill, ona twamaneana moko-inĩ maku. Twahoya ũtuĩke wa kũririkana mũndũ na mũtambũrũkĩrie wake, na ũtuĩke wa kũmũrathima amũthigu. Nĩkĩo nĩ twetiganirie moko-inĩ maku, o mau mega na me hinya thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Gathai Gaia do ayo inyuere una raika newe mwega nea gathwa morio ona roho. Amen. No tũrathi tũkĩrĩkagia rĩu tũtigĩtie ikinya rĩmwe. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Tũtongorie Mwathani na hinya waku, na wĩtĩkĩre tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Mwathani gũikarania na ithuĩ, ũtũmenyerere na ũtwĩke wega. Mwathani ũtũtue indo cia thayũ waku, harĩa he rũmena tũhande wendo, harĩa hena ũiru, ũkiranĩri, harĩa hena rũgiti, ũiguano, harĩa hena nganja, wĩhokano, harĩa hena kũrwo nĩ hinya, kĩĩrĩgĩrĩro, harĩa hena nduma, ũtheri, na harĩa hena kĩeha, gĩkeno, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũhoro waku wa ma. Ũririkane Mwathani ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ witũ, no makĩria ti ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Ningĩ o ta ũrĩa watwĩrĩire o ta ũrĩa watwĩtire ũtungata-inĩ waku, tũhanane na ũrĩa gwĩtwo gwitũ gũtariĩ. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, tũrĩkie na wega nĩtũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Geithia your neighbor, ũmwĩre agĩe na wiki njega na Ngai amũrathime. Ũndongorie Mwathani Jesu ndĩmũgendi werũ-inĩ, mũhũthũ mwene hinya Mwathani
te quiero geto roi rwa ge koro ti ke makia